muru e ucio mai no are muru tiga nake ni kaige githe andu mena mitugo atiri omothe mothe nya ciuria professor omothe ni ciuria na ni ndikanoga ni kuria ciuria na tondu ina computer hau ri kana kana he mundu ina gathina tondu ha ona ni ndiona ta he na andu maigana ona ha na kuma nyaikuru kuma nyaikuru he mundu ina thina urenda kuyuriria ciuria ndureke nguthomere e uria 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 nikio ndi mwena uyu na ni ona goro ndikire njaguti yaku reke ngagitamburukagia ngakuriria ciuria ni sojo kiuria he mundu ina thina ha na from nakuru muthuri wako twatiganire mwaka muthiru ndirachokire kumenya ati ni arahikanirie ni arahikirie my sister o riu niki kiuru nake professor atarakata haya maratiganire na muthuri wake mwaka muthiru arachoka kumenya ati ni arahikirie sister yake niki kiuru nake professor nedete andu anyu nedete andu anyu nedete andu anyu nedete andu anyu niendete andu anyu. Na kwa mwatigana rwa hikire si niendete andu anyu. Chione tena mimi. Hmm. Amuteithia. Hamro gura thina. Chara dikuma na nyuki. Ndio ndirau gate. Mutumia wakwa ni arorire. Oh ni orire meri ina mithiru. Eh. Ndiraiguire ni aroneka miru. Na ni ahikirio muthungu.